Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi. Ngakũgeithia na ngeithi cia Mwathani ngĩmenya atĩ nĩ warahũrĩte, ũgatindia thayũ na ũgakorwo na thayũ mũingĩ na Ngai agakũmenyerera mũno makĩria na agakũhe hinya wake na agakũhe wega wake nĩguo ũhote kuona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũtũre. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa wee na niĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrathiĩ tũtwaranĩte, ngauga ti kawaida, gĩtũmi no hinya wa Ngai na guoko gwake. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwarahũrire, tũhote kũũtinda mũthenya wa ũmũthĩ, na kũũikara, ona kũũkenera, na gũkenera irathimo ciake. Ngamenya atĩ nĩ wega na ti hahũthũ we, gũkĩra ũkahihia rĩera rĩa kawaida, ũtarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, na wĩna wega wa Ngai na thayũ mũingĩ. Mbere ndaya njuge nĩ thengiũ kũrĩ arĩa tũrathiĩ tũtwaranĩte hamwe, na arĩa othe tũrathiĩ tũgĩthomaga, ngagũcokeria ngatho mũno, na ngamenya ona ũcio ũngĩ ũtaiguĩte kiugo gĩkĩ, Ngai nĩ akũmũkinyĩra, amũringaringe na amwarahũre. We ũ subscribe ĩte, ngacokia ngatho na ngakwĩra nĩ wega. Nawe ũraigua kiugo gĩkĩ na ndũ subscribe ĩte, ũikũrũke hau thĩ, ũ subscribe, ũ like na ũ comment na tũcoke gũtwarana hamwe. Na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũrathimĩte tũhote kũigua kiugo gĩake kuma ibuku rĩa Daniel inya kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 37. Ibuku rĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ mabuku-inĩ maya merũ. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya mũndũ ũngĩenda gũthoma na niĩ nĩ namba 1033 o nginya namba 1036. Na nĩ ngũthoma. Nĩ niĩ Nebukadinezaru, mũthamaki, ndamwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ a nduka ciothe, na ndũrĩrĩ ciothe, o na a mĩario yothe, o inyuĩ mũtũũraga thĩ yothe. Thayũ ũromũingĩhĩra. Nĩnyonete ta arĩ wega ndĩmuonie morirũ na maũndũ ma kũgegania marĩa nyonetio nĩ Ngai Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Kaĩ morirũ make nĩ manene-ĩ! O namo maũndũ make ma kũgegania kaĩ nĩ ma hinya-ĩ! Ũthamaki wake nĩ wa tene na tene, naguo wathani wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Niĩ Nebukadinezaru, nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ o ro ũguo, itegũtangĩka, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngaacĩire. Ngĩgĩcoka ngĩona ndarota kĩroto, nakĩo gĩkĩĩmakia, namo meciria makwa ndĩ ũrĩrĩ, o na cioneki iria ndonire ikĩĩnyamaria mũno. Tondũ ũcio ngĩgĩtua watho, ngiuga atĩ andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni marehwo harĩ niĩ, nĩ getha mandaũrĩre kĩroto kĩu. Nao ago na aragũri, na Akalidei, na arathi a mohoro magĩgĩũka, na niĩ ngĩkĩmera ũrĩa ndarotete, no nĩmaremirũo nĩ kũndaũrĩra kĩroto kĩu. No thutha wao Danieli agĩũka, o we ũrĩa wĩtagwo Beliteshazaru, etanĩtio na ngai yakwa, nake ũcio akoragwo arĩ na roho wa ngai iria theru thĩinĩ wake. Na niĩ ngĩkĩmwĩra ũrĩa ndarotete, ngiuga atĩrĩ, Wee Beliteshazaru, mũnene wa ago othe, nĩnjũĩ atĩ hinya wa ngai iria theru wĩ thĩinĩ waku, na gũtirĩ kaũndũ ka hitho o na karĩkũ kangĩkũrema. Tondũ ũcio, njĩra ũhoro wa cioneki iria nyonete ngĩrota, na ũkandaũrĩre ũtaũri wacio. Cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ nĩ ici: Ndacũthĩrĩirie, ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraya ma. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha, ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ, naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mathangũ maguo maarĩ mathaka, namo maciaro maguo makaingĩha, makĩa kũhota kũhũnia andũ a thĩ yothe. Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩĩruru-inĩ kĩaguo, nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo, nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo gĩkarĩaga maciaro maguo. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ o ũrĩrĩ, nacio nĩ ici, na nĩcio ici: Ngĩona mũrangĩri, mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Temai mũtĩ ũyũ, na mũcuure honge ciaguo, itithiai mathangũ maguo, na mũhurunje maciaro maguo. Nyamũ nĩciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩarĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka, nayo ngoro yake ĩgarũrũke atige gũcoka kũgĩa na meciria ta ma mũndũ, no agĩe na meciria mahanaine na nyamũ. Nake arekwo ahĩtũkie mahinda 7 atariĩ o ũguo. Ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri, narĩo rĩgekĩrũo hinya nĩ araika arĩa atheru, nĩ getha andũ othe mamenye atĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩwe ũthamakaga ciana cia Adamu, naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe, na akanenehia mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta o na hanini, nĩguo ũtuĩke wake. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ, Mũthamaki Nebukadinezaru, ndarotire, na rĩu wee Beliteshazaru, kĩnyumbũrĩre ũtaũri wakĩo, kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio, amu wee ndũngĩremwo, tondũ wĩ na roho wa ngai iria theru thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩyo Danieli, ũcio ti Beliteshazaru, akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, namo meciiria make makĩmũtanga. No mũthamaki akĩmũcookeria, akiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu, o na kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru agĩkĩmũcookeria, akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete, o naguo ũtaũri wakĩo ũroathĩrĩrio amuku aku. Atĩrĩrĩ, ũhoro wa mũtĩ ũcio wonire-rĩ, wawonire ũkĩneneha, ũkĩgĩaga na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ, ningĩ mũtĩ ũcio ũkonagwo nĩ arĩa matũire ituri ciothe cia thĩ, namo mathangũ maguo magathakara, o na maciaro maguo makaingĩha, ningĩ maciaro macio maguo maarĩ maiganu ma kũhũnia thĩ yothe, o nacio nyamũ cia gĩthaka-rĩ, ciarahaga kĩĩruru-inĩ kĩaguo. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Wee mũthamaki witũ, nĩwe ũgerekanĩtio naguo, tondũ nĩwe ũnenehete ũguo ũkagĩa na hinya, naguo ũkaru waku ũkaneneha ũgaikara ta ũkinyĩte o igũrũ, ningĩ wathani waku ũgakinya o ituri-inĩ cia thĩ. Ningĩ harĩa mũthamaki onire mũrangĩri, mũndũ mũtheru, agĩikũrũka oimĩte igũrũ akiuga, Temai mũtĩ ũyũ mũũnũhe, no mũreke gĩthukĩ kĩaguo hamwe na mĩri yakĩo gĩikare thĩ gĩtakũrĩtwo, gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ. Ningĩ mũreke arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka, na ahĩtũkie mahinda 7 atariĩ o ũguo. Ũtaũri waho, wee mũthamaki witũ, nĩguo ũyũ, narĩo ituĩro rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩguo rĩgũkore. Wee mwathi wakwa, mũthamaki ũyũ, nĩrĩo rĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩũkarindũrũo ũthengio kũrĩ andũ, mũgatũũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũtuwo wa kũrĩaga nyeki ta ndegwa, na ũihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ, ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ningĩ harĩa haathanĩirũo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku rĩrĩa ũgakorũo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana uumaga matu-inĩ. Tondũ ũcio, wee mũthamaki witũ, reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererũo matukũ ma gũtũũra ũgaacĩire. Namo maũndũ macio mothe magĩgĩkora mũthamaki Nebukadinezaru, tondũ mĩeri 12 yathira, he hĩndĩ aakorirũo agĩcangacanga arĩ nyũmba igũrũ, o nyũmba ĩo yake ya ũnene kũu Babuloni. Nake mũthamaki agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, Githĩ ĩno nĩyo Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, o rĩrĩa ndeyakithĩirie nĩ getha rĩtuĩke ũtũũro wa mũthamaki? Ndĩrĩakithĩtie na hinya wakwa mũnene ma, nĩ getha riri wa ũkaru ũcio wakwa ũtũũre ũgoocagwo. Na kahinda o kau, o rĩrĩa mũthamaki aaragia, hagĩũka mũgambo uumĩte igũrũ ũkiuga ũũ, Atĩrĩrĩ, wee mũthamaki ũyũ ti Nebukadinezaru, ũrerũo atĩrĩ, Ũthamaki waku nĩũkwehereire, nawe nĩũkũrindũrũo ũthengio thĩinĩ wa andũ, ũgatũũranie na nyamũ cia gĩthaka, na ũrĩage nyeki ta ndegwa. Ningĩ ũhĩtũkie mahinda mũgwanja ũtariĩ o ro ũguo, o nginya rĩrĩa ũkamenya atĩ Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Na atĩ mũthamaki ũcio aũheana o ũrĩa angĩenda na atĩ ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Na tha o ro ĩyo ituĩro rĩu rĩkĩhingĩrio Nebukadinezaru, agĩkĩrindũrũo agĩthengio kũrĩ andũ, akĩgwata kũrĩaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ o nginya njuĩrĩ yake ĩkĩraiha, ĩkĩhaana ta njoya cia ndiyũ, nacio ndwara ciake ikĩraiha ikĩhaana o ta cia nyoni cia rĩera-inĩ. Na rĩrĩ, matukũ macio maathira-rĩ, niĩ Nebukadinezaru ngĩtiira maitho makwa na igũrũ, namo meciria makwa makĩnjokerera, ngĩgĩitĩka kũgooca Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno, ngĩkĩmũkumia na ngĩkĩrĩrĩra Ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene, naguo ũthamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Andũ othe a gũkũ thĩ monagwo nĩwe ta matarĩ bata o na hanini, nake ekaga o ta ũrĩa eyendeire kũu mbũtũ-inĩ ciake cia matu-inĩ. Ningĩ ageka o ro ũguo thĩinĩ wa andũ a gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũgirĩrĩria ũndũ o na kana amũũrie ũreka atĩa. Na atĩrĩrĩ, ihinda o rĩu ngĩcokererũo nĩ meciria makwa, namo maũndũ makwa ma ũkaru na ma riri makĩnjokerera, nĩ getha ũthamaki wakwa ũcoke kũgĩa igweta. Ningĩ athuri a kĩama gĩakwa na aathani a bũrũri wakwa magĩcoka kũũhoyaga kĩrĩra, ngĩcoka kũhandwo wega ũthamaki-inĩ wakwa, naguo ũnene wakwa-rĩ, ũkĩongerereka mũno makĩria. Na rĩu niĩ Nebukadinezaru nĩ gũkumia ngũkumia Mũthamaki wa igũrũ, ngamũtũũgĩria na ngamwĩkĩrĩra, tondũ mawĩra make mothe nĩ ma ma, namo maũndũ make marĩa ekaga nĩ ma kĩhooto, nao arĩa mathiaga na mwĩgatho ahota kũmanyihia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kũringana na ũrĩa atũhotithia tũthome. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku. ona mĩoyo itũ. Ngagũcokeria ngatho mũno we watwarana na niĩ, na ngamenya atĩ kiugo kĩu kĩrĩ ona kĩguni ngoro-inĩ yaku, na, na, na Ngai nĩ egũgũteithia amenye ũrĩa arenda ũmenye, na akũhũnie na kiugo gĩkĩ. Na no tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩu kĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia. Tinda thayũ na Ngai akũmenyerere. Thengiũ.